Yesire kwabatika ingi yuma mbere yayo na yesire kwabatika ingi yuma mbere yayo yakora muikari umwe wa Kimisa ya mukuna ya mutuanga atuika nyama na riu dereva abiana taumire ngoma ni undu wa kumaka no ingienda kuga no njugire dereva ucio uma overspeed na nikio cause accident iyo so tumio ucio ndaikeno ya barungu ya ngari iyo ya mukuna na imutuangite nyama riu tunakieva ithuĩ tĩikari ma Kimisa na no tuboe thirikari tuongerere mbambu tondu gatagati ga tauni ino no mbambu imwe ibo akinya hari ndakora ni mundu njui witagwo nyina wa Njeri atiranitio maita meri na ndaike no turaria rungu rwa ngari tuge ha Kimisa hatikoretwo hehego na hanini tondu last year kinya mbambu ici igikirwo twikirite tunini herigite kuragirwo kana kanini kari ka miaka ona gatakinyite miaka 5 na gagikua tugikira mbambu cia tiri magioka magikira iria natural no mekirire mbambu imwe nene matinene ugu tondu ngari ona itiguka ciukaga irugite ingikiuria wikirwo at least ona ingikirwo mbambu ithatu ni beta ngari kambia gucuruirwo kunene ino ni tauni na ina ciana ni uria ngumirite tauni ya Kimisa ngithii kibarua ndakora maundu me mugari tondu ndakora accident nene muno ya ngari iki overtake ne go overtake mbambu-ini yakora mutumia erutere umite kugura irio cia nguku ya mukuna ya mutuanga mwiri wothe riu ni ciega riu niko ndagika cigana undu twavurira borithi cioka-ini ibenya bakoretwo be boru muno tondu mbambu itikoragwo njikirike na kithomo